Mieri inyiheire inana mbere ya githurano kinene, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni acenjetie ndudu ya atongoria a honge cia thirikari yake, agitigithia wira CC wa ugima wa mwiri na agetikira kwiyeheria wa CC wa migunda na mifango ya matura. Ziri Honorable Dr. Kwai wa Wajaria uria turari lands and physical planning, turamutwara health, aracoka arehoya ati nwende guthie gwika maundu make mwenyewe na aratwandikira marwa ma gutiga wira na ndiramukira marwa mau na ndirametikira ucio ni turamurithicire nigetha athie agagike maundu mau mangiangika. Waziri Rachel Kamau, Dagitari Rachel Kamau uria uranyitireire mwena wa urigitani riu nake ni arerihoire guthie kuhuruka na twamurora wira ucio ni ageretie na kauruta na hinya muno ucio turakimwitikiria. Kahiga augite ati itua ria mugaruruku maya riticogereirwo ni uteti indi ni ria kugeria gutigirira wira wa thirikari ni urathie na mbere wega mwaka-ini wa githurano. Muno reke njuge ti kwibanga giuteti kiria nditangienda na itarenda na maundu ma mothe urona turika changes ici ni iria cietagwo dynamism ati muturire ndurugamago hari uri na tutireka maundu mani undu wote tikira turenda gwika ni atire turenda gutikage na break ya services. No Kahiga ni uritie aruti wira a thirikari ya county ya Nyeri aria mangikorwo makienda kuingira uteti-ini matige wira o tene. Mangeigwa ni makwenda kwiikia siasa-ini ici iroka, mundu nwende giti kia MCA kia MP kia woman rep kia MP kana ginya gia senator na gia county governor, tutikumoha ni moyo uria meritwo ni IBC ati gugikinya mweri 9 February makoro matigite wira uria mahetwo nigetha kwa point andu angi mangetwarithia wira na mbere. CC wa Kigina Robert Thuo niwe ugukorwa kinyitirira ruhonge rwa ugima wa mwiri ruria rukoretwo na moritu maingi guku Margaret Macharia akiheo ruhonge rwa utungata wa mwingi na githomo na Beth Karimi ahetwo wira wa kurugamirira ruhonge rwa migunda. Thirikari ya county ya Nyeri ni anereire mieke iri ya wira wa CEC undu wi thirikari-ini na urenda kuingira uteti-ini ena mweri umwe tu kweyeheria tondu watho urauga no nginya mundu akorwo eherete mbere ya mweri wa keri. Handu-ini ha Inooro TV de tauni-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.